Tafarira ya muthenya wa muthi ya ugima mwega wa mwiri ni kumana na gwitio kunene gwaku kuri aria makoragwo makiuga atiriri no kuhotekeke twage kuhuthira dawa cia gubanga uciari na tuhote gukorwo tukigia ciana na njira ya gubanga uciari iria ya unduire kana ya kimerera niyo twitaga natural family planning. Dagitari Karanjari he undu aratutariria muthenya wa muthi turari nake thiini wa studio na tukiaragia ino niyo kana maya nimo mataro maria arahe hingura maturi wo muthi na weka mwako ni ukoragwo nako nigetha ngutariria atiriri ati mutumia wothe ungigia mwanari ndagirirwo Ngai ndamumbite akanyuaga dawa ni amuhete maundu thiini wa mwiri wake maria mamwiraga ati niri angigia mwana na niri atangigia mwana na kuoguo niri angitumira uhiki wake kana kunyitana gwake guothe na ndagigia mwana. Riu ndirakenda twarie uhoro wa kumenyerera kugiririria kugia mwana ugitumira njira ya unduire yakitwo iguru riake muthingi uria njira ino yakitwo ri ni uriku yakitwo iguru ria umbi wa Ngai. Mutumia wothe ungigia mwana ri ni akoragwo na itumbi ringituika mwana tondu atumia ni amatumbi mithemba iri itumbi githayo na itumbi ringigia mwana. Dagitari Karanjari arathie na mbere na kuga ati kahinda-ini gaka hindi ria mutumia afatarite gukorwo akihuthira njira ino ya natural family planning kana ya unduire iria arauga ni ya ungai ati he hindi ungifatara we mutumia gukorwo kimenya matumbi maku maria mangihota gukorwo makinyita nda ona kana kuohanda ugikimenya atia na dariri ni iriku. Itumbi riothe ringigia mwana ri nirio riheaga mutumia uciari na mutumia wina uciari ri mangicemania na muthuri hindi yo ri no ohenda mutumia ucio ri no amenye githikiririe ngwire gutire mutumia umbitwo ni Ngai ungigia mwana utamenyaga ati umuthi tungicamania na mundu ni guohanda tondu uciari waragia no kandirira ukiaragia atia he indo ithatu saini ithatu no muhaka cikorwo ho nigetha mutumia ohenda na ona ungienda kuohanda atia ri na saini ici ithatu itire hori ndungioha ona ungika atia. Saini ya mbere mutumia nigetha ohenda no muhaka akorwo muigu she must be wet na uigu uyu ukaga utarehetwo ni gwiciria kana guthakio ni mundu nigetha ukiuge ndatuika muigu ni undu ndathakio ni mundu ukaga we wiki. Undu wa keri mutumia ucio muiguri ni ajagia gutendera she becomes slippery. Utenderu ucio ri ni utenderu wa mwanya tondu gutire kindu kingi kirehaga utenderu ucio ta uciari ta fertility na ona ungithakio ni mundu uihuge atia ndungitendera no ungiona uigu na wi mutenderu ugithie uguo ni uraigua iromo-ini cia ciega ciaku kwina utenderu muingi ucio ni uciari. Na saini ya gatatu ni kiuria gia atiri niki giatuma njihuge niki giatuma ndendere ona uteguceka ungirora ona waruta nguo ciaku ni ukuona mamiramira ma uciari na gutire mutumia uri wagia mwana uri wagimara mwiritu utari wona mamiramira macio mokaga na mamiramira macio ma uciari makwiraga ndakwira ona ngimukuhiriria no cikugirwo ni mamiramira macio na no ukugia ihu na nikyo ona kuri atumia na iritu moigaga hatiri undu twekire no guthaka twathakaga o uguo nie ngigia ihu na ndagiire ihu ona tutekitie undu mwagiire ihu tondu mbegu ni ciekirirwo ona mwena ucio ungi wa nguo yaku ya thiini cikigwira ho na ciagwira hau no